Arutwo aya arĩa matarĩ na ũhoti wa kũigua a thukuru wa St Luke mbere ya mũburo matingĩrahotire kũbitha gĩkeno kĩao thutha wa kũgenwo nĩ gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa gĩtabanagia magongona matiganĩte kaunti-inĩ ya Embu na ibeo itiganĩte. Twauga na karĩa kanini twĩ nako nĩ tũgũ share with children as St Luke's for the, for the deaf, na twagĩa time ya kũgĩa lunch nao na nĩ makena mũno mũno mũno, na twakena mũno nĩ kũgĩa na opportunity ya gũ share the love of Christ with them. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ, arutwo aya nĩ mararugĩirwo mĩthemba ĩtiganĩte ya irio ĩrĩ ta njĩra ya kũmonia wendo na kũgayana kĩrĩa kĩnini mararĩ nakĩo. Na tuona muthenya wa umuthi no tuvote guka kuona ciana ino na tushare nao love muno muno. Tuirio ni twaoka na mucere wi muruge wega muno ni chef, machef metu, na ni twaoka na biscuits, soda ya kunyororokia, na ciana icio ni ciakena. Mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩkĩ augĩte thengia na kũrugĩra arutwo aya, marĩ na mũbango wa kwanjia gũteithĩrĩria aciari arĩa matarĩ na ũhoti wa kũrĩhĩra ciana ici bithi iria ithomagĩra thukuru-inĩ ũyũ. Batara mengi tiga ma irio nĩ maciari ao rĩmwe nĩ mararemwo nĩ kũrĩba nginya vici. Nĩ tugeria kuona ũrĩa tũngĩmateithia nginya uniform. Rĩmwe nĩ tuona nĩ makwenda gũteithio na uniform na infrastructure ya thukuru wanao nĩ irenda kũrorua. Hiyo yote kama kamati ya Embu Events Managers tutaangalia tuone pale tutasaidia. Arutani thukuru-inĩ ũyũ nĩ makathĩrĩirie gĩko gĩkĩ, makiuga matiĩrĩga kuona gĩkeno ta gĩkĩ mothiũ-inĩ ma arutwo aya, kuona kaingĩ mationaga ageni a kũmagenera. Na tuona magĩshare wendo wao mũnene mũno ũrĩa mashare lunch vamwe na ciana ici citũ, ciana iria itaiguaga ciĩtagwa deaf, na ciana ici nĩ cioneka ikenete mũno nĩ kũnyita kana kwĩnyitĩra ageni maumĩte gĩkundi-inĩ gĩkĩ kĩretwa Embu Events Managers Association, na makena mũno nĩ tondũ nĩ mona taka macererwo nĩ aciari ao. Kumana na gĩko gĩkĩ, mũingĩ nĩ ũrĩtio kũgenagĩra thukuru iria irĩ na ciana ciĩna mawathe matiganĩte na gũtwara ũteithio wa indo cia mahũthĩro na kũmonia wendo. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Masi Wandia wa Mũrĩithi.